Mugambo wa murimi. Niĩ gũtirĩ kĩndũ hete gĩtĩo ta ngui, na nĩkĩo niĩ ndokĩra mbere ya kuona mũtumia na ciana nyambaga kuona ngui ciakwa. Gatirĩ mbia harĩ mũndũ ũrĩa ũtathondekaga kahũa nĩ kiro. Urimi ni science, na to science ni pure science. Niĩ no njũrie president handũ ha gũtindaga tũkĩrwo ũhoro wa handshake kũgeithania atũrorere ũrĩmi wa iria na tũgũrĩrwo iria wega. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kworio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi Juma nindakwirite ati ndirathie Kakuzi niguo kumenya uhoro wa makorobia uria ukoretwo hana mwaka wa 2019 tondu Kakuzi ni mahingurite mirango yao niguo murimi ungienda guthoma uhoro wa makorobia akorwo akiingira. Umuthi guthecereria muthegi wa urimi guku Kakuzi niguo tuthome twi hamwe. Amaretwa njitagwo Paul Githuambugwa na ni ngoragwo ndi general manager Kakuzi, ndugamĩrĩire mwena wa avocado na hamwe na akuria anini arĩa makoragwo ma avocado thĩinĩ wa Kenya. Mwaka ũyũ wa 2019 thogora wa avocado ni mwega muno, ni ugacirite na makiria tukompete na last year ũrĩa thogora marĩ manini. Mwaka ũyũ mũndũ ũtarire matunda Kakuzi ni akwĩrire tondu itunda rĩrĩa rĩtungu na rĩrĩa inene rĩrĩa twĩtaga size 12 turayana ciringi 48 na ing'otore 3. Haha niho githomo kiri tondu ni kuri mundu wendagiria broka makorobia no mundu watwarite Kakuzi ikorobia rimwe riria itungu riria ritagwo size 12 arihirwo ciringi 48 na mang'otore 3. Hii ni uri weciria ati ikorobia rimwe takara ati no riume ciringi 48 na mang'otore 3 na hindi iyo hii broka ya gutwirire na ciringi 8 kana ciringi 10. Tareke jokere haha itunda rimwe rĩa broker kũgĩa na ciringi 10 rĩngĩ goka nginya 5. Ũmũthĩ ũyũ Kakuzi ĩrarĩha ciringi 48 na ing'otore 3. No cio nĩ thogora wanaoneka igũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya. Hau hagikinyanira ona Kakuzi egiteithagia murimi no marite kanyamu ikorwo hihi mwanyitana na muyenderie imwe kwa imwe na githi makorobia ti mbeca theri. Haha niho horo ri kindu kimwe ingenda kwira mukuria matunda make marikia guciara eterere matunda nginya makure tondu ririo kwendia matunda matari makuru ni mbeca urate tondu itunda riu tirakinya uritura wagire gukinya. Reke itunda rikure no korwo wina patience tondu itunda riu uria rirakura rikiambatagira size noguo mbeca irathii gwikagirwo muhuko ikiongererekaga. Ningi gwakinya hindi ya kwendia no muhaka umenye njira ciaku cia kwendia tondu kuri magigura ciringi 10 angĩ makũgũrĩra 20 na angĩ nĩ magũkinya na ciringi 48 na itunda no riume ũguo tondu nĩguo twarĩha mwaka ũyũ. Uyu ni umwe wa arimi aria marathukumite biu na twanamucerera ona mwaka tuguthie no tukamucerera. Haritwa njitagwo Jackson Mburu wa Mwangi kana Joki Maitu, ndi murimi mukuria wa makorobia na umuthi ndi murimi mukenu muno. Ni ndaheo certificate ya kuonania urimi wakwa na thini wa certificate ino ni mbeca. Mwaka uyu reke tuge ndena makorobia tani 24 na mbeca iria nyonete na makorobia ni cirutire wira ungi na nja tondu ni ngurite kea ya Kasarani na riu ona ici ndaheo haha gwiciria ni kwambiriria mwaka ucio gwaka. Ni undu waku we utaretikia mwaka uyu na ni matheri ikorobia rimwe ndirarihirwo na ciringi 48 na nie makwa tondu ndikiri mangite njitagirira kinya rigakura rigatunguha uguo ngirehe guku ni ikorobia rirehererwo ni maria mangi rigutunguha. Uria nie umuthi uyu ingira arimi a Murang'a ni ati metikire gukuria makorobia matekuhenio ni mundu matue makorobia ma gatagati-ini toguo gavana witu atwira. Nima gavana Mwangi wa iria ari guku na ni aririe miario ya bata muno na nikio ni turamwetha muno niguo arie na arimi. Twikugeria kumwetha na thimu no tutiramunyita na we ungimuona kana hiwi umukuhiriirie na no mukinyire mwire ni arethwo ni tabarira eno ya Mugambo wa murimi niguo arie na arimi uhoro wa makorobia. Ona angituika ni akuoneka umuthi tuguthie nginya
haria agukorwo mwena wa Murang'a na muno Murang'a ya Kianda kuria tuga ni kumu ni mararuta makorobia mega. Tariu nie ni magira guku Murang'a ya Kianda area ya Kabiti na makorobia makwa kuma mugunda rigikinya guku rikoragwo rigicuthĩrio ni andu yureko ririega no Kabiti andu matitikagira kuhanda makorobia mahandaga maembe nie tani ndĩrĩ maembe na mothe ndĩratuguta ndĩrahanda avocado. Uyu niwe MD wa Kakuzi. My name is Chris Flowers. I'm the MD of Kakuzi. To make avocado farming profitable, you have to have a quality fruit. So what do we mean by quality? Quality is that fruit is mature when you harvest it. It doesn't have external blemishes, whether they be from rubbing of the fruit or whether they be from pest and disease problems. Aroiga niguo ikorobia rikuhe mbeca ukiritua ritikagie karema na aria macerete Kakuzi ni mathomithirio kugetha makorobia. Wakeri akoiga, the other thing about quality is when that fruit matures and you cut it open, the flesh inside must be what you expect from an avocado. It must be a green yellow flesh, not that it's gone grey. Now grey pulp is a major problem if the nutritional status of the fruit isn't correct. So quality is about the external appearance, how the fruit matures, how it ripens, and how it cuts. What does it look like when you cut that fruit open? Ate watua watema ikorobia riu thiini no kinya ringikorwo rina karangi gakuhiririe yeru na njira nguhi uu ni kuga ikorobia no kinya ringikorwo riri ikuru wega. Wagatatu akongerera, traceability is about a food product. It's a guarantee to the consumer that what you've used to grow that fruit is not going to be in any way unhealthy to that consumer. And that whole process of achieving traceability is critical if you want to access certain markets. Ati ndukahure dawa itagiriire niguo murei arie kindu kiega na ngakiuria hau hari undu ungirema makorobia matire hinya gutungata. Amaritwa njitagwo Kelvin Gathe na ngoragwo ndi extension officer guku Kakuzi. Uguo ni kuga wira wakwa ni wa guthomithia arimi uhoro wa kurima kana gutungata migunda ya makorobia, na ni tumeraga kana ni tumwiraga muhande na spacing kana utigithukanu wa mita 7 kwa mita 5 na ungihanda no utigithukanu ucio wa mita 7 kwa mita 5 mugunda wa eke imwe wagino kuhe miti 120. Makorobia ni mendaga kurorwo kana gutungatwo wega, na kindu kimwe kiria gia bata muno ni lime. Ni undu lime ikoragwo na calcium nyingi muno, na calcium hari itunda rimwe ikorobia ikoragwo ari gicunje kia 40 harĩ 100. Uguo ni kuga we wita murimi ungitikira gwikira mikorobia yaku lime, tari uria mena miti migima tumwira mwikire kilo 5 harĩ o muti umwe. Muti ucio ni kuhota kugĩa na matunda matungu marcio tweta ma size 12. Na lime munyaka wayo ni ati nikio kindu kiria kiraithi muno matuka-ini ma kugura indo cia mugunda, ni ta mahiga ma gwaka muthingi harĩ mugunda waku wa makorobia. Uyu nake ni murimi ungi mukenu hari twajita Maina wa Kariuki, na ndiye ndi murimi wa guku Makuyu haria Murang'a Teachers College gurumo wa Makuyu Girls. Na mwaka uyu makorobia ni marokire wega tondu ikorobia ria size 12 mundu agurira ciringi 48, ucio ni thogora wa iguru muno. Tari mukorobia umwe wakwa ni hotaga kuruta makorobia pieces 2,500, na rugi kihurithania maita na ciringi 48 ni ukiona mekuma mbeca ciga. No na nie ngoro ndi matungatite makahuna thumu makahura fertilizer na makahuna mai ihinda riagirire tondu ro mweri ni menya kiria gwikira. Riu kwa no tukona mikorobia andu a Murang'a tuitonga na tutikenderie buruka. Nie hau ndikuongerera no mundu ungiona gavana wa guku Murang'a Mwangi wa Iria ni amwire ni turethana nake twita Mugambo wa murimi niguo arie na arimi a makorobia tondu niwe patron wa kiama kia makorobia thiini wa Kenya, na twikugeria kumwetha utuko na muthenya no tutikoretwo tukimunyita. Ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Kakuzi, mugunda uria munene wa makorobia gitaro kia East Africa, kuria ikorobia riria inene rirarihwo ciringi 48 na mang'otore 3. Njita murimi namba imwe mwalimu Muchwe. Mugambo wa murimi. Ciana ciakwa ithomete na mugunda, nyumba ino nene uguo ya mahiga ni ya mugunda, ona karia gaka wa gwikua ri kaumite oro mugunda, nie ndiaga tirita muthwa. Ungikorwo ni ukwenda kuona kindu tiga gutuya maruma.